nigetha nake bishop oke haha atwarerie. Ni mwendete bishop? Wapindulia JCM, wapindulia Reverend Beni, niende taonga Roya Junior. Wow, reka ituhorera Roya Junior rohero wega. Nari unagepeo miki. Team Jesse Adama Mobile Spears. Jesse Adama Mobile Spears. Eko igerio ne modogo etwo. Miriam. Wa muthugu igana itigua nimukenete andu akai na twi guku na ndimurire mungiona karangu guku ate mungiona karangu ke na muone Bishop Ben guku etiguai no nginya uinoke na kabagara ate no nginya uinoke na ke. Wow eko dama kahinda dama okete eko Mr. Morage wa Modern Furniture Pacific. Morage wa Modern Furniture Pacific na murata wakwa wetagwo Mofam o haria mari no magiokaga tiga ikomaka indo ne nyingi era mundu cio muriganite indo ne nyingi guku wendo kamake Ngai ni akuririkanite niki utarera mundu cio muriganite wendo kamake Ngai ni aturirikanite na agatumana. Amen. Jija Pastor Anwar Lawrence na demurata wa JCM odumwe na Reverend Ben na kanitha uyu wothe wa JCM nigugoca Ngai muno ni ndu wa kanya ga guka umuthi nigetha menye guku ndie nduraga ngera gabareria na ndire ndatonya ngamenya ni kuri andu aingi una guku thiini na niguo muri athaka ona korwo kurari na kiguo muri egai ni ndu wa Mwathani ni Ngai umwikite uguo tutikiugereria Mwathani na hinda muno aria mekore matirogereria Ngai na ni Ngai uturehire ugereria Jesu. Amen. Ni nyinaga na ngagoca Mwathani ngauga kiriko gitu nawe no tigende haya kirora rohe minus my heart horara wega
na JCM ndĩrĩ mĩhaka nĩkĩo ndĩ gũkũ. Ngai amũrathime. Wow, rekei tũhũrĩre Pastor Ann wa Lawrence rũhĩ rwega. Twende gũthiĩ na ihenya nĩgetha twĩte our bishop atwarĩrie tũthiĩ tũkaheana irio mwena ũrĩa. Etiguai.